Kuri ndumiriri iri erekerairio ni kiama kia mubira guku bururi-ini FKF hamwe na aria matigite wira na Kimanzi ni muteithiriria wake Zedekia Otieno undu umwe na kocha wa magolkipa Lawrence Webo. FKF nishokeria ngatho Kimanzi muno makiria ni undu wa guteithiriria Stars na kuongerera mieke ya guthaka ngucanio cia AFCON mwaka wa 2022. Kimanzi ule no ukuru wa miaka 45 akoretwo na Harambee Stars gwa kahinda ka mwaka umwe ithenya riria oete kuuma kuri Sebastian Minye. Itua riri riukite thiku nini tu thutha wa Nick mwendo gucagurwo ta president wa FKF tamu ya keri na kuria araniriire muoroto wake wa kuingiria timu cia bururi thiini wa mbitika cia World Cup. Kenya needs to rise now. Kenya needs to go to the next level, go back to AFCON, go to the World Cup, Women World Cup, Men World Cup, whichever that is. Murugamiriri munene wa FKF uri wekaine tabari Otieno kuri uguo ni augite ati ni mekuruta ndumiriri wona magia na kocha mweru.